ukimenyithio niwe muthikiriria wa Mwenjoyo no ukorwo uri ndu ngienda gutukinyiria guku kwa Mwenjoyo hura thimu namba 011 ithathatu mugwanja ithathatu ithathatu kenda kenda neo 0112 676699 na nitugucokeria undu uria urenda gukorwo kimenya. Mwenjoyo FM muciĩ wa thayo na mwihoko. Karibu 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 neto ciareirwo kana karibu kwa Mwenjoyo FM atumia ngemi ciaku neto ciareirwo kana karibu kwa Mwenjoyo FM enda gukona na gukahutia mĩrongo kenda na inya gaturumo inyanya wenda gukona na gukahutia mĩrongo kenda na inya gaturumo inyanya. Mwenjoyo FM 94.8 muciĩ wa thayo na mwihoko. Ici ndeto tirĩkiragwo nacio yeriwo yũraga yaga mwĩti njũgũma njega yumaga ikũrĩro. Thimo 22 mũhari wa ithathatũ ĩkauga onia mwana njĩra ĩrĩa agĩrĩire nĩ kũgera ona kũra ndakariganĩrwo nĩyo. Nyitanĩra na niĩ Wanjirũ wa Kamau o mũthenya wa Jumamothi thaa 9 nginyagia thaa 10 cia mĩaraho ngĩkũrehera tabarĩra ya ũgĩ ndĩ mwĩgitio o haha ceceni-inĩ wendete ya Mwenjoyo FM. Arute aciari a thikũ ici odoko nĩguo gũgũikara wana taro cũrũ ire magesha. Asante sana thengi mũno mũthikĩrĩria wakwa rĩu nĩndakorwo ngĩgĩcokereria kana ũguo tũkiuma na kĩrĩko nawe atĩ ũnacokia handũ wega thaa 9 nĩngũkorwo ngĩgĩcokereria tũgũcoka twĩna mũtarani Wanjirũ wa Kamau na mwene ũrogĩrĩra kĩmwena nĩarĩkĩte gwĩkinya kĩonereria atĩ nĩtũkorwo tũkĩamũkĩra ũgĩ tondũ ũgĩ ũcio ũguo tũrakinyĩrĩire kuga nĩguo mwĩgitio. Wanjirũ wa Kamau. Yes. Ndiguo mwĩkĩ wa njĩra gĩa kĩina kauga atĩ kaba ĩngĩre hĩndĩ ĩrĩa andũ maturagia itara. Ndiguo. Aciurio rĩ. Ndiramona. Matirĩ wa gũciurio. Matingĩtĩkĩra gũciurio rĩ. Yes. Kwero atĩa? Kwega. Karibu sana. Amen. Mũthĩ nĩ thigũkũ. Nĩguo. Nĩ kumagaria president wa gatatũ. Nĩguo. Mwai wa Kĩbakĩ. Nĩguo. Ndũona tanathiĩ mũno rĩ. Tondũ nakĩrĩ mwarimũ na no mwarimũ rĩ. Nĩguo. Ũkũmũririkana atĩa matukũ marĩa ũgũtũra? Niĩ hakwa njuge atĩrĩrĩ Dani. Wa mbere nĩ njokagĩria Ngai ngatho nĩ tondũ atongoria aingĩ makorwo maumĩte warimũ-inĩ na gwĩciria mũndũ atuĩka mwarimũ nĩ anjagia kuona ũhũthũ ũrĩa in the society na akona niĩ ingĩrũgama ithenya-inĩ no hote gũkorwo ngĩteithia andũ aitũ na marĩko ma Ngai maugaga atĩrĩrĩ rĩrĩa mũndũ arĩkia kuona ũtheri rĩ nduma nĩ gũthengethenga mũtũrĩre-inĩ wake na koguo mũndũ gwĩtwo president the former ũcio warĩ president witũ Mwai wa Kĩbakĩ nĩ akorirwo agĩtũtwarithia wega mũno especially kũrehe free primary education nĩ tondũ gĩthomo nĩ ũtheri thĩinĩ wa society na nĩho tugaga atĩrĩrĩ rĩrĩa ciana ciathoma rĩ itũũra narĩo nĩ rĩthiaga na mbere na tarĩu ona ũngĩrora rĩ matukũ twarĩ rĩ maũndũ marĩa marĩ kuo rĩ mĩthemba ya nyũmba iria ciarĩ kuo nĩ icenjetie igoka nyũmba ingĩ nĩ irehetwo nĩkĩ nĩ gĩthomo koguo ũndũ ũmwe ingĩririkana president Mwai Kibaki naguo nĩ ũhoro wa gĩthomo ona ũhoro wa gũkorwo agĩtũtongoria na ũhoreru mũingĩ mũno nginya andũ makarigagwo katararia macio nĩ mamwe ma marĩa ũgũtũrwo mũririkana namo. Yes. Asante sana nĩ wega ũguo na tũmũhoere Ngai amwe kĩhurũko gĩtathiraga. Ahurũke kwega kũu kuraga. Nĩguo rĩu tũgĩtigana na macio tũgũgwatĩte ũgeni na njĩra nene mũno. Thank you mũno. Mũthikĩrĩria kona ndangĩthira ko ngĩkũnengererie mũndũ tagwo Njenga wa yũmĩrĩrie kũrĩ mwena wa Nyandarũa. Amen. Na njĩra no wakinya ngũnengererie ngĩthina nĩ etereire mũno na andũ othe kũrĩ mwena wa Nyandarũa wĩyũmĩrĩrie. Nĩ ndageithĩka. Na mũndũ tagwo Queen Mother akĩnjĩra ngũgeithie. Thank you. Njĩra ngwĩre nĩ akwendete mũno. Ona ndĩ mwendete mũno my sister. Yes. Na kĩmũraya wa Gacura rĩ. Man kisi man kidure. Ndaiga
na gutigwo na thutha anjera no thiguko mararia mahoreire hari oguo niguo meterire kwamukira mataro ma muthenya wa umuthi niguo na kemundu etagwo Grace yes akoro mwena wa Hero anjira nake mutambo-ini na ni yagira tundu turi oraria acoka gathi atutwara na handu hangi ndaigwa kiuga na meyuthi oguo ni undu mwega muno gatagati ka athikiriria ingi muno makoro makinjere nginya gukora ndumiriri ni guhendera kiona nginya mundu etagwo Reverend James Khalifa Songoloi akinjere na agakira mutambo-ini anjira no agikinya ngugeithie na salimika ngethi ciothe ri cimbemba-ini ni ciaku ciamukire. Thank you so much. Ngai arokurathima ni gwitikira gukinyia ngeithi gwiraga ni choice obedience ni gucagura mundu acaguraga no he orege gukinyia no Saturday ya thirire tori horo discipline self discipline self discipline na no nginya tukirutana twirute niguo yambirire na ithi na no gwendeka. Thank you so much. Thank you and congratulations for being a good student. I appreciate humbled. I promote you. You promote me. I feel promoted. To the next class. Yes. Alex, karibu sana. Asante. Leo muthikirito ni akugeithia ri na kama kagunegera ukoro kimugeithia niguo nigere thucio tuko tukirika kuhoya. Amen. Tuthie na mbere maria tuhaririirie. Thank you. Thank you muno Dani wa Kamau wa mbere nyambe ngugeithie ndirona we smart muno. Ngona mwathani ni athiete agikaga maundu manene na mega. Muraya auga ira turari kuri oguo Nairobi tugithoithithia oguo dina sedzia nikoroneka ngikoro murahana goguo ri then you must have been so smart. Dakimati no gofia na ndefe no sitrale nacio. Thank you muno ngai akurathime njoke ngeithie muthikiriria haria hothe ari mwathani agocwo muthenya wa mutheni munene riria turakungwira njamba ya we call them son of the soil. Andu aria makoretwo maumite thiini wa bururi na makarugama ithenya rinene muno mundu ratuma mihango ya bururi irugame nigetha akungwirwo ati ni life well lived ni tondu ni atokorirwo akiruta bururi munene kundu kuraihu na akautwara kundu kunene. So ona ithu no turanyitanira nake gucakaya I mean na family yake gucakaya na Kenya yothe na tugakiuga atiriri ngai tondu ekite kwenda gwakeri arotuma kugia na andu angi ni njui ni atigite andu aingi ni ndaigwa makiuga ati nie ndirafuata makinya nyayo ni hihi gacira no gaka na koguo ni tura expect family yo ni gukorwo ikigwa na leaders aingi kuma kuo ni tondu wa hinya wa ngai. So muthikiriria mwathani agocwo ni ngwendete muno we wa fata muno Queen Mother ni ndiramwona ngira karibu sana my sister ni ngwendete muno nayo othe me mitambo-ini ni ndirona andu aingi muno karibuni thiini wa tafarira ya ugi ni mwigitio nigetha muthenya umwe out of gifindi giki ugo na program ino no nginya tukagia na andu anene ta mutongoria gwitwo Mwai wa Kibaki. Amen. Na ugatuika uguo. Amen. Tukura Facebook account ya MJFM muthikiriria kuno koro tucera nigetha tutorane na mbere twi hamwe ningi Monica Kamau no ucagure gatagati ka icio igire ni hakuhi nawe hagugikinya na no tugithi na mbere ni ukoro kirathimo twi hamwe ri wanjirwa Kamau ri gutari kuria maregu no tuhoe nigetha ri tukirike gugithi na mbere na mari uri namo. Thank you so much. Reke tuhoe. Ngai mwene hinya wothe ni twagutia na twagucokeria ngatho baba ni turauga we Ngai iguru ria ngai ciothe mwathani tunainamirira Jehova Ngai tukiungana na makerubi na serafi kuga we mutheru na ni wagiriire Jehova mwathani tukauga gutire ngai yohana tawe Jehova Ngai ni tondu we niwe tukinyithitie haha mwathani mandiko maku moigaga nduri wacemanithia andu aku hatari gitumi mwathani ithue gwata muthikiririo turehete haha tondu we na mubango mwega Jehova Ngai ni uri no ndurenda guturuta Ngai witu wa matu-ini na ithue tukahorera maguru-ini maku tukuiga Jehova Ngai muthikiririo witu haria hothe ari Jehova Ngai ona ciana citu kigongona kia matu-ini ona ciari itu Jehova Ngai ni turamagwata ogeni mitambo
mitambo-ine mwathani ona tugako invite Jehova Ngai ututongorie kigongona kia matu-ine uturuirire no turithie Jehova Ngai ithue tutire na hinya na tutire na hoti mwathani tweneana kuri we Jehova Ngai twe hamwe nginyagia na ndani nigetha mwathani utuike kiambiriria gitagati ona kirikiro mwathani tutumire tamiro yaku Jehova reke tutuge uria we Ngai urenda ni tondu we Ngai mwega na mutugi twerekereria moko-ine maku Ngai tugikuhoya thii na mbere guthamakira bururi uyu na ni thiini wa ritwa ria Jesu twahoya na twetikia amen amen yes Mwaro ni waku maithe mono ngi na buku na bairo na bible manual icio ni ukoro ikihuthika muno hari maundu maria tugukorwo tukiamukira muthenya wa umuthi niguo na muthikiriria niguo tuikaire ndu reke ngwenegereria matamu mothe ututwarithie na mbere maugine mwigitio. Thank you so much. Reke njuke atiriri Dani muthenya wa umuthi ni ngene muno ni tondu ni turariririo horo wa discipline ni twariririo horo wa discipline na tugikorwo tukiuga atiriri discipline ni our friend ti our enemy na tinginyagia ni kindu turabatara tukorwo nakio ni tondu ni tugire atiriri excellence is a journey and the only vehicle that takes you to that excellence is discipline. Kogo gutire ngari enge kuaga mundu imutware ugaciru-ine otigagia discipline na tukiuga atiriri reke discipline tumehimbirie eta murata witu nigethe tutongorie na tugithoma maandiko methiini wa Hibirania 12 tukiuga atiriri iherithio riothe gutire iherithia ri sama ona riria turagerera maundu manene riria turagerera discipline ni turehe self discipline ni tukoragwo tukigerera maundu manene muno tondu ni maundu maria mere itu ni renda kumeka no ithue ni undu wa matua maria tutuite tukaigwa tutikumeka koguo ni gukoragwo na sacrifice kana thogora munene muno uria turihagira nigetha tutuike discipline na nigetha tugakinya uhotani-ini na ugaciru-ini na niho tweraga mwana atiriri gucagure gatagati ka maundu meri pain of being disciplined na pain ya regret tukauga atiriri mundu wothe mugiri ni acagure pain ya kugerera hindi ria uratuika discipline nigetha riri ndukanacemanie na pain ya regret tondu pain ya regret ri yugaga atiriri if wishes were beggars what I mean if wishes were horses beggars would ride koro kwerireria ni mbarathi ri ithuothe tungire iguru no tukuetwo ni mbarathi kongoriko no tondu meririria ti mbarathi ri gutire mundu hota kwirira ukoraga atiriri no uhoro waku I wish I knew tingiekire undu uyu I wish I knew ningiaiguire I wish I knew ningiathikire I wish I knew ndingianyitithanetie na mundu fulani no wishes icio ciothe ri gutire moimerera ikuheaga ona gutire undu icenjagia no gutura turaga hau uguo no ngiaga kwimenya ri ugatura undu-ini ucio ona ukiaga kwiraha o undu-ini ucio tugikiuga atiri mundu self disciplined ri ni mundu wirugamitie wega akehanda wega na ti mundu wa co-influence o uguo ni mundu umenyaga cukuru arathie ku na njugi atiriri Dani right now we are having issues aciari makirteta ni tondu ciana ri ni irarega kuria cietetwo mathukuru ciana ni irarega kuria ciretherwo ni aciari mathukuru mundu arenda kuria we arenda na ndimeraga atiriri Dani muciari waku ri nawe ri mwe kindu giki ikimwe korwo ni nguo ri miturire yanyu inyitithanetio handu hamwe na korwo ni nguo mungikiraga emwe ni tondu success yaku ri ni success ya muciari waku nayo failure yaku ri ni failure yao ya muciari waku koguo mwana menye atiriri gutire hindi muciari angimucagurira kindu kiuru tondu kindu kiu kiuru ri onake no arikirira na nikio wonaga atiriri muciari ri ena responsibility ena umenyo wa gucagurira mwana kindu kiria abatie gukorwo agika ati agika nake mwana haha ni turenda kumwira atiriri be obedient be disciplined kutwika disciplined ri ni kwirwo undu ukaigua no gathika as long as undu uria urerwo ri ni undu mwega na ni wa guteithia muturire waku tiga gutika ati ni umenyire ni mami ni cukuru ya ndingethie ni thiage na heho njuragirwo muthenya na ni arakwira atiriri nie mwana wakwa na nyendete uthomere dige afford mbeca ciake cia boarding etekera situation uri hana ungi nake akerwo atiriri nie ndire na mugondo
ũranemĩra thiĩ ũgathome wĩethere mũtũrĩre wake wakekera mũciari atĩrĩrĩ niĩ ndigũthiĩ boarding niĩ ndĩrenda cukuru yake ya ndĩ na nĩarerwo gũtirĩ mũgũnda ndĩrakũhe ndĩragũtũma ũthiĩ ũgeke atĩa ũkarĩme mwana wothe nĩamenye atĩrĩrĩ gũtĩa mũciari-rĩ gwathĩkĩra mũciari-rĩ nĩ gwathĩkĩra Ngai na rĩrĩa wathĩkĩra Ngai hĩndĩ ĩyo wa remain disciplined-rĩ atĩ meciria maku mwĩrĩ waku nĩ ũraigua ũkĩenda gũthiĩ day school no mũciari arakwĩra nĩ boarding school just accept tondũ success yaku nĩ success yake na failure yaku nĩ failure yao ya mũciari koguo nĩ harĩ bata mũnene mũno ithuothe tũmenye atĩrĩrĩ nĩ wega kũrũgama wega na tũkiuga atĩrĩrĩ nginya subject iria twĩkaga macukuru-inĩ-rĩ be independent be disciplined tiga gũtuĩka influence agĩingĩria hau thĩinĩ nĩ ndarĩ victim na reke ngwĩre nĩ ũndũ wa gũtuĩka influence-rĩ ũkoraga mũndũ atĩrĩrĩ nĩagĩa na grade njega no subject ĩrĩa abuatire mũrata nĩgetha ageke-rĩ nĩainũkia hũma yamũng'aũrania koguo course ĩrĩa angĩeka ya bata-rĩ ndangĩhota gwĩka atĩa gũkorwo akĩmĩka nĩ tondũ wa course tiwe mwenyewe nĩ tondũ wa subject ĩmwe tiwe mwenyewe wendire kũmĩka nĩ influence yatũmire na igoka kũmũ-cost the rest of his or her life tondũ wake choice ya career ĩrĩa agagwĩka-rĩ kĩrĩa subject ĩyo ĩkamũikia ĩkamũikia nja koguo akabidi ageke second option kana thiĩ plan B tũkiuga atĩrĩrĩ let discipline be your friend not your enemy na koguo-rĩ nĩ tũnyitane na twĩhotore hamwe na discipline tũikarage nayo na tũkiuga atĩrĩrĩ discipline nĩ gũteithagia nginya kwaga gũthiĩ party-inĩ kana bash iria citarĩ na kĩguni na iria itarĩ na bata wothe nĩ ũhotaga kũmenya atĩrĩrĩ ĩno nĩyo party ĩrĩa ingĩthiĩ na ĩno nĩ party ona ingĩtinda ngĩhũrĩrĩrwo na ngĩtwo kabanjũre na magũrũ ĩno ndigwĩka atĩa ndigũthiĩ tondũ nĩ ũrona maumĩrĩra dalili ya mvua ni mawingu bwana nĩ ũmenyaga atĩrĩrĩ andũ arĩa ndĩrona thĩinĩ marathiĩ party ĩyo-rĩ kĩrĩa gĩgũthiĩ gũciarwo kũu nĩ ũrakĩmenya right away koguo tiga kwĩingĩrania tondũ wĩ disciplined no ũmenye atĩrĩrĩ discipline ĩyo ũrathiĩ nayo-rĩ nĩ nditũ na ĩna ruo ũkĩmĩgerera no maciaro marĩa ũkarĩra matunda marĩa na cama ũrĩa ũgakorwo ũkĩigua nĩ ũgakenera ndũkaringithanio na ruo rũrĩa wekire atĩa wagereire koguo mwana witũ tũkamwĩra atĩrĩrĩ nĩehe hinya na nĩ arũgame wega nĩ tondũ thutha-inĩ nĩ kũrĩ na mwĩhoko na mwĩhoko ũcio nĩguo tũragia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ tũkĩrigĩrĩria tũkiuga atĩrĩrĩ nĩ maũndũ maingĩ tũrabatara nĩgetha mũndũ atuĩke self disciplined-rĩ nĩ maũndũ maingĩ arabatara akorwo ekĩte atĩa akĩmenya kana akĩehutania namo na mamwe mamo-rĩ nginya foods ta rĩu nĩ ngũthikagĩrĩria Mwangi wa Mbũgua rũcinĩ akĩaria ũhoro wa drugs in our secondary schools which is very very normal nowadays ĩtuĩkĩte ta the new normal atĩ cukuru kũndũ guothe drugs nĩ irakorwo igĩka atĩa igĩkinya kuo nake mwana-rĩ nĩ tondũ wa gũtuĩka influenced-rĩ ndangĩgĩa na magũrũ make-rĩ o kĩrĩa gĩothe aneyo ageka atĩa agekĩra kanua maandĩko ma Ngai maugaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Corinthians na nĩngwenda nginya ciana citũ cithikĩrĩrie haha ũguo mũndũ aintroducagĩrwo ĩta energy drink akanjĩrĩria gũkĩnyua tũ energy drink rĩu we nĩauma ũhoro wa gũkĩnyua tũsoda na tũjuici na tũjuice cola na super dip akĩrwo nĩ graduate rĩu kũnyua rĩu ona ndangĩnyua soda nĩanyue energy drink arĩkia kuma kwa energy drink-rĩ agakĩrwo ona to energy drink nĩ harĩ ingĩ ciĩ more stronger kana nginyagia cia class ya igũrũ ũngĩka atĩa ũngĩnyua ũgakora atĩrĩrĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩ indisciplined-rĩ atĩ we mũrũgamo waku nĩ ũthiaga ũgacenjia ndũrĩ na mũrũgamo ndũrĩ na mũsimamo-rĩ nĩ wetĩkĩra kĩrĩa kĩngĩ gĩothe ũngĩka atĩa ũngĩheo ũgakĩambĩrĩria ũkerwo ĩhĩ tũtũ this just wine no na maandĩko ma Ngai nĩ makiugaga nyua kawaini kanini mũndũ ũtaremenya ageka atĩa akakerũra akauma njĩra-inĩ ĩrĩa ĩyama akahũndũka kana akathiĩ mwena ũngĩ nĩ tondũ wa gũkorwo atĩ we mwenyewe ti self discipline maandĩko ma Ngai maugaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa First Corinthians Akorintho wa mbere 10 mũhari wa 31 ĩkauga atĩrĩrĩ
tondo ni ugututhomera na githungu na ninyambe thome na gikuyu tondo ucio ri riria mukuria kana riria mukunyua ona kana undu ungi o uriku uria mwikaga ri ikagai maundu mothe mukiendaga kugocithia Ngai namo maundu mothe kiria uraria kiria uranyua. Are you there? First Corinthians 10:11. 10:31. Oh, 10:31. Yes. 10:31. Ekawaterere. Well, whatever you do, whether you eat or drink, whatever you do, whether you eat or drink, do it all for God's glory. Wekage ogwo nigetha ogocithagie Ngai. Live in such a way as to cause reke tukinyio hau ogwo undu uria wothe ureka mothe ri tutiekaga just for the sake tondu ni marekwo ni andu aria angi no riria riothe twi discipline ri ni tumenyaga atiriri ni nyuaga cai kana nganyua kahua kana nganyua ndubia kana curu beyond that kana soda ndikira utire kindu kingingikira kanua kari kugaka ogwo ati ono ngithio cemanie na kindu kiu kingi kinyuo ni andu othe ni ukuhota kurugama we principle omere nie ndihuthagira kindu kiriko kiu ogwo ono kiragwo kina cama ono kiragwo ni kiega muno we ni ukuhota kwihanda wega na wirugamie wega ta Jesu riria erirwo ati ni muhutu agarure mahiga matuike ki migate akamenya atiriri niyo na ng'ara wagikorwo ni ya thikũ 40 ndingigarura mahiga no ngoro ndina uhoti wa gwika ati wakaumagarura ndi mari ndinge magarura tondu nie ni njui atiriri to mugate wiki ungitoria mundu muoyo ona thikũ 40 ndituritio ni kindu nduritio ni kiugo gia Mwathani kiria kiumite kanua-ini gake nikio kinduritie mwana witu wothe ri amenya atiriri not everything you are given you take or you drink or you eat not everything that you are given is food when you fatie gukorwo ukicagurira and this is a substance na ni kwa abuse wereka ati era abuse and I will not be one of those who are going to abuse it nigetha riri muturire waku we ndukanae gutwika wa guchanganyikirwo wa gutwika principle hede no rakura ri hede ri uri nene hari ni uri korwo na thina muingi tondu kinya matuo maria important muno kumatuo ni magakorwo makikuremera twire ciana citu atiriri wherever you are ndumenyage atiriri tatha icuguru ni kwanjetie wikitano farewell na riu ni turathie macukuru kogo riu ri no nginya tugike party cia gwika atia cia gutigana we mwana witu ndukae guthie maruga-ini mau ogwo maruga maria mothe matateithagia Ngai ni urarora andu aria marathie ku mundu aroraga marathie maruga-ini mau ukamenya atiriri kuria titakwonjekaga atia thiaga tondu nginyagia kanitha-ini nduthi kanitha we ndungata cia Ngai nie ne ndiretirwo cukuru ne ndirathie cukuru Jumatano ndi cukuru hoera Ngai akoro ngugore Ngai akinyite mbere no tiga guthi kwingirania na maundu megutumothie cukuru ogoro wi muiritu ukinina mieri 8 ucoke ugiuka na kamundu ogoro wi mwanake thutha wa mieri iganona ni ucenjirie na wagaruruka tondu he kindu wacamire utanamba gweka atia guthie cukuru njoke njuge atiriri ninge gukora mundu discipline ri ni uhoro wa gucagura uhoro wa gwathika kana kwaga gwathika wathie thukuru ri ni gukora murutani na ni gukora arimu na arimu aya ogwo ri ni makoragwo makiemenya atiriri ciana icio ogwo ri ni ciana innocent no ni kuri thiini wacio ciana ingi iria nenemi na itaiguaga na itaigiga mundu onoriku no ni makio gukoragwo na rules and regulations ati thiini wa thukuru weka uri ni ugwikirwo punishment igukorwo iriku ino ogwo ni tondu waki ni gukoragwo na andu maumite kundu na kundu no ni turenda mwana witu akorwo erugamite nake handa wega amenye atiriri were ni ari na itua ria gutua uhoro wa gwathika ri ni humbete taguo ni eguthi gwathika mawatho maria megwathikira mawatho maria meku na ni eguthi gwathikira arimu aria meku ona nginyagia staff nurse kiria
aya non teaching staff aria angi mothe meko ndoko uguo tondu wariri hindi ria othe atuika mwathikire na atuika discipline ati ni arahota gukinyiriria maundu macio mothe ri ndagekora ugwati-ini wa kuingatwo mathukuru ndagekora ugwati-ini wa gutwarwo nginya thaa ici maraingira ngina njera ni tondu wa crime ciria mekite atia macemanirie nacio twire ciana citu ciothe atiriri ni kuri mahitia metana nikio waigure nginya CS wa githomo akiuga atiriri na kila mtu abebe msalaba yake na abebe na mzazi wake ndongimatigithukania na nakio ndirakura kone nguo muciari na mwana mangikiraga ino imwe tondu mwana ucio ahitia muciari ikagio gikabu kiriko kiu uguo mahitia ma mwana makuithagio muciari nayo success ya mwana ri ikuithagio muciari koguo no nginya tukorwo na mwana mwega haha uguo tari urakora atiriri mwarimu go ni principal nginya ndari kuo ni athire hearings cia magoti tondu wake wa uremi uria wena ciana iriko nake mwana nginyagia ndari aragia na gibande ni ngerire thiini wa magoti na ni ngerire criminal records cia bururi urenda kunjera future ya mundu ucio iko na ha niho twiraga ciana atiriri mandiko mangai maria me thiini wa Efeso maugaga atiriri tia thoguo na nyukwa nigetha uture matuko maingi nduri matuko maingi ugutura tondu warikia guthie kuria njera ukoraga na andu angi maneka riu tu twakune ona dio itungi twita ati tumehetia tu twaku negacoca kuria kwina andu criminal serial killers andu yani ona matio value ya life na koguo wathi koguo ko introduce ro maundu mangi moru tondu gothi wathi kwagirio arutani uria wathi gukora koguo uguo ri ni andu makoreire waganu-ini nginya makaumenyera koguo riu woka waingira training mwana wothe ni amenye atiriri ndakaneririe gukorwo agithi gucommit a crime egutuma thie behind the bars tondu arikia guthie njera akiuma koguo uguo agakorwo e mundu ungi wa different acenjetio ni maundu maria agacemania namo kundu koguo uguo ni avoid ni etekire kuigua uria muciari areka atia aramwira gwathikira muciari ri ni undu mwega muno na gwathikira muciari waku wa thukuru mwarimu ri na andu aria othe mekuo uguo ri ni undu ugatuma muturire waku ukenere no gwika uguo muturire waku ni kunyiha gwika atia okunyiha na nginyagia angikorwo ni imagine we muciari waku ndaingirite mabuku-ini ma criminal records no we ni waingira wina 14 years okamu overtake watongoria wathi mbere yake you can go far nduri kuraihu gweka ati uguthie ona thate wakinyia ri no ngai no ugarurukire no waga gweka uguo no gweka ati no gukua ni undu wa ciugo cia ngai itigarurukaga mandiko ma ngai thiini wa Luka na nigwenda tukorwo tukimarora muthenya wa umuthiri Luka 6 thiini wa Luka 6 nigwenda tukorwo tukirora uhoro wa gukorwo mwana wothe discipline na gitia na kikura na atiriri ati nie muturire wakwa wothe ri igai riria ngai arenda ngoro ngirigaya ri ni uhoro wa guhathika na gutia na tugaga atiriri gukorwo ni gwacenjia ri kana ni gukorwo ihinda ni ria cenjia kana we ni wakurakura wanenanene hari gutire hindi gucenjagia ati we riu ni watiga gutuika mwathiki we riu ni watituika kamwathani no nginya ihinda ria gwathika ugerere wathike ukwalify gutuika mwathani wathagia riaki no wenda gutuika mwathani riria we mwathwo ni ugucemania na maundu ma gutuma ume wega-ini wa ngai thiini wa Luka 6 thiini wa na riria waheana gitio nake ngai ni agatuma wiki atia utuike wa gutio at the same time hindi riria waga gutiana onawe no ukaga gwika atia gutio let's move on indeed you will receive a full measure ni ukamukira full measure a generous helping ni ukaheo a generous ukaheo kirereirio poured into your hands waitekereirio moko-ini maku we waheanire gitio kinini ukaheo kiingi uremwo ni gukinyita koguo gikorwo gigiitikirira na guku ni uri wakuwa kindu ta mbembe hura mogo kahuraga ithano no iciganire moko-ini meri ona ni ukwara haha uguo no ungikirio kinyie 20 kana 30 ri uigagirira ha nginya cigaguthie kamutwe ukanjereria cikanjia kwigoi kwigoi
gĩtĩo waheanire gĩtĩo gĩkũra rĩu nĩ gĩtĩo gĩracoka kũrĩ we nĩ ũrarikogonizwo nĩ ũraheo nĩ gĩtĩo ũkaheo nĩ ciana nini ũkaheo nĩ andũ arĩa othe memarika maciari na ũkaheo nginya nĩ arĩa akũrũ rĩ nĩ marakũhe gĩtĩo ũraheo gĩtĩo gĩkĩte atĩa gĩitĩkĩrĩire. That is what it means. Twathiĩ na mbere. All that you can hold. All that you can hold. Gĩtĩo ũtangĩhota kũnyita nĩ gĩgagũkĩra. The measure you use for others. Kĩrĩa ũthimanagĩra nakĩo angĩkorwo heanagĩra na gathuku is the one that God will use for you. Nĩ agakũhe agũthimĩire o ũguo. Tũthiĩ na mbere. Aya rĩtwĩkenda 39 ekaga atĩrĩrĩ and Jesus told them. Reke tũtanathiĩ hau ũguo rĩ ndeke thome na yakũyo kauga atĩrĩrĩ heanagai na nĩ mũkaheo mũgererwo na kĩgeri kĩrĩa kĩega o kĩrĩa gĩkindĩrĩtwo na gĩgathukathũkio kana gĩthukathukĩtwo nĩ kĩrĩa ũheanaga rĩ ũkaheo kĩũmbĩrĩirwo. Maandĩko ma Ngai makauga atĩrĩrĩ gĩkĩrĩtwo gĩgakindĩrwo gĩgacoka gĩgaitĩkĩrĩra gĩkombĩrĩrwo gĩgaitĩkĩrĩra kĩu nĩkĩo kĩragũcokerera. Ndenda kuga atĩrĩrĩ Dani hĩndĩ ĩrĩa waheana gĩtĩo rĩ hĩndĩ ĩrĩa wakorwo wĩ disciplined rĩ gĩtĩo kĩu nĩ gĩgagũcokerera. Rĩrĩa waga kũheana gĩtĩo rĩ I want to tell you no ũkaga kũheo gĩtĩo na ndũkaga kũheo gĩtĩo na njĩra nini ũkaga kũheo gĩtĩo na njĩra nene. Andũ ũrigagwo atĩrĩrĩ ĩka andũ othe manyonaga ta ndĩ useless tondũ gũtĩ mũndũ ũrakũrecognize kuma twana tũnini kunyagia andũ arĩa agima nginya andũ a rika rĩaku nginya andũ akũrũ othe gũtirĩ mũndũ ũngĩka atĩa nginya ũngĩkweherera njĩra tondũ wake we mwenyewe nĩ wagire kũheana gĩtĩo. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ ciana haha nĩ irabatara inyite atĩrĩrĩ no nginyagia mwana etĩkĩre gwathwo nĩ mũciari. Gũtirĩ hĩndĩ mwana angĩtuĩka wa gwatha mũciari tondũ maandĩko ma Ngai mamũigĩte ihinda rĩu arĩ we athwo onererio njĩra nerwo njĩra ĩrĩa abatiĩ gũkorwo akĩgera. Mwana reke ngwĩre hĩndĩ ĩrĩa yothe waga gũtĩĩa mũciari hĩndĩ ĩrĩa yothe ũrona mũciari ta mũigananire tondũ nĩ ũraihire na waneneha okorwo nĩ mũirĩtu nĩ aumirie nyondo. In fact mũtumia ũmwe erĩga kũnjĩra atĩrĩrĩ atĩ arera mwana eke ũndũ nake mwana akahiũria kanua akamwĩra hebu angalia ati ananituma nini ananitisha nini agathiora kanua rĩu ageka atĩa na nĩ kũrĩ nĩ twagire gũ slice kũrĩa masliceagia andũ akarora mami wao agacoka akagarũra maitho kaũndũ agacoka akagucia atĩ tondũ nĩ erĩrio rĩ amũrora kuma igũrũ nginya thĩ acoka amũhũrĩra kanua nĩ amwaga. Maandĩko ma Ngai makoragwo na matikagarũrũka atĩ rithi mũndũ wothe wa kũnyarara ithe kana nyina rĩ ritho rĩake nĩ rĩgakũrwo nĩ ciana cia nderi na tũkamera atĩrĩrĩ children tafadhali obey. Ona angĩkorwo wĩ mũyuthi no ũrĩa ũrerwo ti ũndũ wa gũkenia mũno rĩ ĩtĩkĩra gwathĩka. Ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe twĩ yuthi Dani nĩ mũrathiĩ afternoon after mauma kanitha rĩ nĩ kũrĩ kũndũ mũgũthiaga ng'ombe nĩ mũgĩtuĩrĩire kũrĩa tũgũkĩania ira mũgĩkinya mũciari akamwĩra before mũthiĩ no nginya mwambe mũtuĩre ng'ombe mahuti. Imagine atĩrĩrĩ mũgũcokaga kanitha seminar nĩ mũragire ihinda rĩa gũtuĩra ng'ombe mahutira no before mũcoke no nginya mũtuĩre mahuti. Rĩu ĩgakorwo atĩrĩrĩ you are torn in between nĩ mahuti ngũthi gũtua njathĩkĩre mũciari kana nĩ kanitha ngũthi njereirwo. Do you know which is the right way? Nĩ ũthiĩ ũtue mahuti ũthiĩ kanitha wĩ mũcere tondũ wathĩki nĩ ũkĩrĩte magongona mau wathi gwĩka atĩa kũruta. Koguo no nginya wambe wathĩkĩre mũciari. Rĩu mũndũ akĩimaginagia wambe ũrute nguo cia kanitha wĩkĩre nguo ciĩna gĩko ũcoke ũthiĩ ũtue mahuti ũke ũikĩrie ng'ombe ũcoke ningĩ wĩthambe nĩgetha wĩke atĩa ũthiĩ. Nĩ tondũ wake shaitani nĩ arona future yaku nĩ bright na ndarenda ũmĩkinyĩre na nĩkĩo ũrenda ũtuĩke discourage. Ona kũngĩhotekana ũtigane na kanitha ĩrĩkũ ũtigane na kanitha ũguo. Na koguo mwana witũ no nginya tũmũ-equip na knowledge atĩrĩrĩ tĩa mũciari nĩ ũgatĩo nĩ ciana ciaku na nĩ ũkahe magagũtĩa na njĩra nene mũno makakũrecognize ta
ona njira nene muno ugateka to ciana ciaku kamuthe turatia mutongoria wa bururi niki ndarateo ni ciana ciake tu ni mathiko maigana mathikanitwo to utimenyekanaga ni guthikanirwo amarogametie bururi no movie andu othe I want them to learn from this andu othe marogametie mihango tuone agiginya onogoro ndurikire nduthidunathie literally nduriko urogamete wina radio mugunda wina wi haria uri ni urathikiriria nigetha utie mundu uriko ucio ni tondu gitio kiu Ngai ni atumite kiumbirirwo gikindirwo na giitikirire. That is the reward ya mundu wothe wetikira gufuata maandiko mao Ngai etikira gutia muciari muturire waku wa thutha-ini ni ugakena. And let me tell you one thing, ni kuri hindi you see like now mucietaru ni tuge atirire he was our father, the president was our father. Riu muthiri there before ni agira korirwo orio kiuria orio haha ari tugwika atia from today getikire araikaragira gitire mundu ungi ungiikarira tondu ndukamuona ona ungithiko murora ndungimuona. Menyaga atiriri tia muciari riu nake na wena ihinda ria kumutia kwi hindi atagakorwo kuo na ndugakorwo na ni ugakorwo uimenyete no uriketie kumenya atiriri ni batie gutia muciari no muciari we mwenyewe nigetha umutie ri ndagakorwo ikarire gitikiriko kiu uguo. So ni atio ciana ni imenye atiriri we need to respect this parents. Respect it ni twatea Ngai. They are our second God. Na irathimo citu ciothe ndanire itukinyagira kugerera kurio. Thome at 9 kauga atiri ningi akimariria na ngerekano atiri kai mundu mutumumu angihota kuonereria mundu ungi mutumumu njira. It is very very important. Muciarire akoragwo ahingukite maitho ni akoragwo akiona mbere gukira mwana. Na muciarire ni ahota ku read mwana na njira iria yagirire. No mwana ndirakwira we mutumumu na mundu uria riu urona otherire ni muciari waku na ni arenda ume ndumaini utige gutumumanirwo ni muture we maundu na njira iria yagirire etikira guthikiriria muciari tondu ni arakuonera rucio rwaku. No ugacemania na murata ungi mutumumu otawe agakwira njira neno na ndarona onake we mwenyewe ndareka ndarona no agakwira no niyo njira tureka atia turagera. Maandiko ma Ngai makauga atiri ithe oeri matikigwaga irima-ini we na murata guori mukugwa irima. Tigana na murata thikiriria muciari fuata mataro thikagiriria mataro ma muciari na warikia kumathikiriria na warikia kumaigwa ni ukombirirwo irathimo moko-ini maku ndukahota gucikua na ni ugakenaga. Maandiko ma Ngai magathi na mbere makauga atiriri murutwo ti munene kuri mumuruti murutwo ti munene gukira mumuruti murutwo ti munene gukira murutani murutwo yani tugaga mwanafunzi ti munene gukira mwalimu. Menya atiriri wathie thukuru ri tiga kuona mwalimu ta muiganaine. Hindi mwe twekire oguo tugikorwo twari thukuru na riria twathomaga ri ni kwari na mwanaki omwe ni atukenagia tondu wa vituko ciake na riu mwalimu agigiuka okari agitwira atiriri sasa mwalimu anatuambia nini mwalimu wako na bibi na mimi pia niko na bibi kule nyumbani no ri arahikirio ri kurorire cukuru kirathi kia warathomo absent koguo ri ti hinda ria kuhikania no ni arauga ni ekire atia ni arahikania na agatukiria ithuothe kuria kirathi ati mwalimu onoka ri we ndari na wira wake we ni ekwigirira twahota tumukirie tondu mwalimu ni muthuri no nake ni muthuri na ni ahikanitie na mutumia wake muci otoria mwalimu egukora mutumia muci ri akona ta maigana let me tell you eyo ni wekoragwo highway tondu nginya githomo gindakirikirie ona ndake uria wahiketio
ndaiga na gwika atia kurikia githomo ni tondu wake mutumu mwangenyita mutumu uri onge guokori no kurira mekaga atia moragira mwana wetekera gufuata cionge nake ri no kura mugweka atia kumukura kuma muthe coka magomane-ini ma njira uthie kwi mami wanyu uthie kwi baba wanyu uthikiririe in fact yega kuotika ngenziguire makiuga atiriri mundu gwitwo Mwai wa Kibaki ri ari na matumeri na kanua kamwe na kanua kamwe kumanisha atiriri athikagiriria muno gukira uria aragia akaria hanini aguthikiriria muno kuma muthi nawe mwanari gia matumeri na kanua kamwe ugathikagiriria uria muciari areka ati arakwira tondu already muciari utheri-ini nowe wi nduma-ini ririkana gacira kau uriri na hau ukinyete ri muciari agerire hau miaka mingi mihituku agicemania na maundu maingi koguo challenges ikinya ingi we mwenyewe ekorire nacio ri ndangienda we acemanie nacio na nikio arakuhe advice go to this school do this and this avoid this and this nigetha utuike successful nawe ukaigua atiriri simama na ninyima freedom guy ni ure ni nginya in fact hanaga mundu wa zero grazing guku no kuhingirwo nginya kuma nja guthie yani mama hata kwani unanitakia gaze yani utakai hata nitoke nje uko hata exploration nginya guthie dukani urarorwo oi mwana witu urarorwo ni tondu wa rucio rwaku rutikanae gutupa rutikanae guthukana mandiko magai makauga atiriri muruto ti munene kuri muruti no riri mundu o wothe riria akaigania mundu o wothe riria akaigania kurutwo hau ni ndongerera riria akaigania gweka atia kurutwo. I think you can read for last that gotire muruto alana is not greater than the teacher. Verses 48 arauga atia 40 yes. No pupil is greater than his teacher. No pupil who is greater than the teacher. Ono gikorwo we ukioneka mwiri we muraihu kuri mwarimu ona koko bere case KCC nene koigana ati uroneka figa okwe mundu munene no we murutwo nduri munene gukira mwarimu. Yes, but every pupil when he has completed his training, every pupil when he completes his training will be like his teacher. Ni ugatwika ta murutani warekia training warekia kurerwo ona gikorwo we muraihu ugakira baba wanyu ugakira mami wanyu kana ukioneka ni uronekana wina maothi yani makwendeka kana yani ukoneka ta uri ukona ta muciari tatari yani tata oyo uri arauga from today know that you are not greater than your parents and obey them and when you obey them nitugithire kuria gwa wagithungu hindire warikia gwathikira muciari ucio waku Ngai ni agatuma ni ugatwika munene ikinyagia tugaga atiriri teachers train doctors they train professors they train andu othe aria nene mageragira moko mao ma mwarimu no matwikaga nene gukira mwarimu ni tondu wake ni metikirire gwathikira na kunyiha merungu rwa mwarimu. Yes, amazing. Thank you sana Wanjiru wa Kamau. Thank you. Uhoro mwega muno to kanagwa na discipline na kinaki uguo na ithuothe tugwa ni tugwitikirania ati utire hindi muruto angikira mwarimu niguo nothing ongoro we hau uguo itikira kurutwo mwana ni muciari na mwana ndagakira muciari na mwana nduri hindi wakira muciari hena gitio kiria gibataraini. Yes. Okay, no ndona tutigite ndagika 13 ngetha rucike handu wega thaa 10 kuri kumona wa Facebook niguo tukwambirira na tukirora maundu maikaire atia. Ndirakena mundu etagwo Queen Mother ariora gukugwa arakenjira present from teachers na ke mundu twetaga nani hapa akenjira Gabriel Nyambura na Mosmos oho haha uyu haha ai nekoro Mosmos uyu haha ini akajira kabisa ndaigwa letwa lego akajira nema asoka akajira ni hallelujah sana.
Thank you so much. Right, nake mundu twitaga nani Helen Nyakianda Juguna kajira Githima Monyo well represented. Asante sana. Nake mundu twitaga Haleda Vesh na mama Happiness kaja pamoja. Haya, nake mundu twitaga nani hapa Juguna wakirathimo rajira anake akirio mtandao inene arathikiriria kirimo wathugono yakajira Kariobangi light industry akira ndani kurugo mwena wa Nairobi. Aya no gihaho gwa kijira okay kajira tukosete. Thank you so much. Amen. Kuria nekora mwana ya Facebook account ya Mojo FM niko turake murika dumereri na muretagwo Margaret wa Jiro arajira akondani sana ni aragithikiriria na ni akiamukira motaro na ni magimsani. Yes. Margaret wa Jiro msani hara mairi rathato. Yes. Nefio Gayaro murathima. Amen. Yes. Kugo wakuno nidrona Zaweri ya Nyambura niwe ni mama James onake mitamboni. Gayaro murathime muno na kauga Ngai yogona niwe kwandikire na akajira ni maikarite thi muno magithikiriria mama James Gayaro kurathima no geithike. Yes. Aya ru kehigurire thimo ngetha sabato makira cigana no gwa fuca kiturigie na ndumiriri cia kurogo gwa SMS. Yes. Ndirakiona cikirero kuona gikiro kinene muno no mwaka ciothe nacio tucitendere haki kana tucihe kihoto giacio. Yes. Hello Mojo FM. Martin wa Bahati na Ikuru kwero atia no amukira mataro muthe wow. Nidageithika muno Martin. Thank you. Aya rathimo muno Martin. Na ukigena hwaini mwega. Asante sana Martin kuma kuro mwena wa Bahati. Ni aruta weira ni ateithekete muno ni mataro maria ukoretwo kineaniriria hau riera-ini na ni undu wa gukenerera. Yes. Hello Mojo FM. Ni mwega muno muretagwo Kinyatha wa Muridati. Gageithika muno Kinyatha witu. Amenya tokera tutikauga tokiereko. Acha. Na tutikora. Amen. Oh, thank you. Amen. Kinyatha. Amen. Thank you so much. Naletoria usanire. Eto Milton Ireri. Wow. Kinyatha ni usani. Kinyatha ni usani. AKA. Man kesi. Niko hapo noi. Karibu sana. Leki moro ngeithiria mutungatiri wa Njiro wa Kamau. Nidagithika muno mwene Gashura. Leki muno no atutwara wega. Asante. Wale ni juga kutima ntidure. Sure. Amakatokera ri. Na tutiakira ri. No tugire tutiathikiririe. Nema. Ututana thikiriria no yo ngiura. Kana mwana uria utangigwa mataro maci. Niguo. Thutha wake no guo gikorwo tari mwega. Niguo. No tondu wa Njiro wa Kamau haha ri. Na ni atwariria wega tukigwa atwara twana twakwa. Riu ni ndiramenya ni tugubuata maundu. Ngoja andauga ati gibakiri. Are twakuite ari na matumeri na kunywa kamwe. Ogo mudo kutaimwa matumeri ma guthikiriria. Oyo ngiura. Njiro wa Kamau ni arathimo. Thank you. Okara jiweke inya tumota tukashigwo. Nema. Athimo iboro. Amen. Aya na nomnya kaundo kaugo kenda revelation nene muno. No ugetu na ugejira nidi na matumere na kanwa kamwe. Yes. No hena matumere uiguage muno no kuri ureka uraria. Yes. Ogo eyo niyo meaning. Yes. Kwa hiyo matumere tukaiguaga muno na kamwe na tukaria hanini. Ngo tukaragia hanini. Nduthu ya uria turathikiriria. Okare maragia muno okare maigua. Ati angikorwo ndathikiriria mathaa meriri jeria ithaa riu. Rimwe. Hello Mojo FM. Hello.
Horo witu ni mwega wakirago wako uri mwena bahati ndukigeithia sisi muno hau ni ndageithika muno my sister ndakorera aciari uhoro wa mwana gwathika na ngwihikite muno hari andi niguo ndimukorerere thank you na no ndagikenera Ngai tondu ndinakora imite nima ekuigitwo hau nginya nduke uke ukorerere hau uguo ukorerere hau nima hau ni hega tondu ona hota wanjirwana ni kuri ciana ingi cionanagiriria muciari na kiromo niguo ukiaria nao marathiora kanua gakaigwo mwena mathekage kipulani niguo na ni wega guikara toyo muthamaki witu urikitie kuhuruka nima ni utongoria wake urari mwega tondu ona arutire nduthi ya maguru meri ta matu meri riu ithe ndukuona na ciana citũ igĩteithĩka niguo koguo waitu witũ ndĩbandĩ mũno na Ngai witũ agũtũũrie ndaramire kiugo kĩu ndona nĩma maigana merĩ ĩtwaragwo nĩ mũndũ ũmwe merĩ na kĩbara nĩ kĩmwe thank you so much thank you sana wakirago never disappoint lakini mukire thimu imwe nigetha thome ndumiriri ndana kanjira magi okay sawa na kenyambe thome ndumiriri na rĩera rĩgũcenjia rĩ maũndũ namo no macenjagia Martha Nyambura ndĩramwona aranjĩra wow mataro mega mũno wow mataro mega mũno Dan Irawanjirwa Kamau arathimwo mũno na haha niho tugaga wĩna matũ nĩaigua tondu mataro nĩtũhetwo mega biũ thank you sana Queen Martha aya ũngĩkanjĩra namna gani acha kajira hai mimi ni Magi na kusalimia nimesalimika sawa Kinyathare anake haho guo nake akijira na mnagani Kinyatha kajira hai Dan ucio Kinyatha geithia Wanjirũ muno na jigua nĩrĩ matũ na ndindĩko nĩrĩ magũrũ Ngai amũrathime muno oh yes thank you yes ũngĩkanjĩra haho akajira atia kajira hai Dan hayo uri kwa watoto ni poa waheshimu na watii wazazi aliye nasikia amesikia Pastor Monica barikiwe na Mungu azidi kumuinua Mama Tabima ile sita wow Pastor Jane be blessed Teresia wa Garodera kimwona nake guko uguo kajira namna gani Teresia wa Garu arajira rathimo arajira kama rathimo na ciana no ni aratuma ciana ona ithui hamwe Ngai amurathime ni Teresia wa Garu amen sawa thank you ketuthome ya muthia akajira hi Dan say hi to Shiro thank you teaching great teachings we celebrate you for great job you are doing it is not in vain wa Mwaura wa Greenstead wow thank you aya tukinyia hau uguo tondona ndaka citu nacio ndi kuderu na nikimwona uyu ngindirakiona shughuli ni nyingi ni kweli yes rĩu ngũnengererie mwaro nigetha ũkorwo ũgĩtũma ngeithi kũrĩ andũ maigana ũna ũguo wakĩrĩkania na ngeithi mũndũ no agũbatare nĩ tondũ wa maũndũ ta macio gwakorwo ũkĩaria hau rĩera-inĩ no wende rĩngĩ mũthĩ mũkagĩe na sitting ya gũkĩarĩria mbeũ njĩthĩ ona nginya ciari mũndũ nginyira atia tũnĩkĩrĩrie na mahoya thank you so much Dani niĩ njokerie Ngai ngatho nĩ tondũ wa kanya gaka tũhete tondũ ciana citũ nĩ njũĩ citikũra nĩ igũthiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ tondũ rĩrĩa twathi ciana ao hamwe na aciari mathi na njĩra iria ciagĩrĩire na ikenagia Ngai rĩ Ngai nĩ kũrathima arathimaga bũrũri ũgakũra ũgathi na mbere reke ngwĩre hĩndĩ ĩrĩa ũrona maũndũ maritũhĩte na economy ĩgĩthiĩ igũrũ mũno rĩ nĩ twĩcokie na twĩthuthurie nĩ tũthiĩ na njĩra cia
Ngai na maundu mothe ni megukorwo me mega no twaga guthi na njira cia Ngai nĩ kũritũhia rutuhagia atumaga maundu marituhe nigetha mundu amenye atiriri inyuĩ mutitũraga nĩ tondũ wa inyuĩ enyewe mutũraga nĩ tondũ wakwa niĩ koguo nĩ kũrabatara ithuothe aciari tuikare njĩra njega aciana cia tukobia cithie wega nigetha cike gũtuĩka atĩ monkey see monkey urona wega na ageka wega maundu mega na njoke njuge atiriri niĩ nĩ ngũcokia ngatho muno nĩ tondũ aciari aingĩ matureheire ciana kũrĩa kwa Neighborhood Academy na nĩkuo nyonekaga o mũthenya wa Thursday nĩ ngoragwo kuo nĩ tondũ wa ciana na aciari na andũ othe mũndũ ũngĩenda kwaranĩria na niĩ na arĩkia gũkinya kũrĩa kwa Neighborhood Academy nĩ akoragwo agĩteithĩka na njĩra nene mũno na niĩ njokia ngerie Ngai ngatho nĩ tondũ mũthenya wa Wednesday he ciana ciahonokire ciana 7 na twaririe kiugo kĩa Ngai makĩrĩra mũndũ akĩona atĩ Ngai nĩ ahingagĩra mũndũ mũrango angĩkorwo ndarathi na njĩra iria ciagĩrĩire no angĩkorwo mwana nĩ arathĩka na agathi na njĩra iria ciagĩrĩire rĩ Ngai nĩ amũhingũragĩra mũrango ũtangĩhingwo nĩ mũndũ ona ũrĩkũ tũgĩkora atĩrĩrĩ ciana ciathikĩrĩria na ciaigua rĩ ikĩenda Ngai ũyũ ũguo ũkona mwana nĩ acenjia na nĩ acoka njĩra-inĩ cia Ngai koguo twĩre aciari atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa matũrehera ciana rĩ nĩ tũkoragwo tũkĩmabundithia ũhoro wa academics na mũno makĩria tũka make sure nĩ maikara mũthingi-inĩ wa ũngai kũrĩa kwa Neighborhood Academy na koguo akiuma akoragwo baked ũhoro wa academics na ũhoro wa mĩtugo na agĩcoka mũciĩ njĩra mũciari we tũrehere mwana tũtigĩre we inũka thiĩ na wega rĩu no okarĩ nĩ ngenda after 1 week ũnjĩre mwana hana atĩa na nĩ ma testimony ĩrĩa marutaga manjĩra niĩ ndiramenya kana nĩ gũcenjanĩrio tondũ nginya gũkũ mũciĩ ndarauma mũndũ ũtarakindagĩra nĩ mũture na tithuĩ tũ in fact nĩ kiugo kĩa Ngai tondũ everyone nĩ endaga kũmenya Ngai ũrĩa arenda kuga igũrũ rĩa mũtũrĩre wake na gũtirĩ mũndũ ũngĩenda kũra in fact ũkoraga angĩ marora nĩ kwaga kũmenya na kwaga kwĩrwo mũciari nĩ play role yake ya gũthiĩ na mbere akĩmeraga na menda njarĩrie ciana icio ũguo menda kwaranĩria nani namba yakwa nĩ 0722 7676 29 na no moke kũrĩa kwa Neighborhood Academy makinya kuo nĩ megũkora Wanjirũ wa Kamau kũu na nĩ tũkwaranĩria na nĩ tũgũteithania na nĩ ciana nyingĩ nĩ igarũrũkĩte ona aciari nao no mateithĩkagĩra handũ harĩkũ handũ hau ũguo so me karibu mũno na njokie ngatho ngĩtũmaga ngeithi nyambĩrĩra na wa Mwaura wa Green State wa Mwaura nĩ ngwendete mũno in fact maita maingĩ rĩ nĩ atũthikagĩrĩria mũno na nginya hĩndĩ we ngĩakorirwo atũmĩire ka message thimũ-inĩ yakwa unfortunately ndiakorirwo ngĩkona no nĩ ndakonire ndauma mĩtambo-inĩ wa Mwaura Ngai arokũrathima na nĩ tũkwendete mũno Queen Mother Zaweria Nyambura Mama James Watabe andũ aya othe tũthomaga nao kũrĩa kwa Joy Celebration nao nĩ tũkoretwo twĩ hamwe nao marogeithĩka na Ngai amarathime mũno na njoke ngeithie mũtumia wĩna harĩa ũguo Nairobi area etagwo nyina wa Mũngai harĩa hawa Karirũ ageithĩke mũno nĩ aranjĩrĩte na wakinya mĩtambo-inĩ ũngeithie na koguo nĩ ndamũgeithia mũno njoke ngeithia andũ arĩa othe macemanĩtie kwa mũthuri wĩtagwo Ithe wa Kariũki wa Mwaura kũrĩa mwena wakwa Amos kũrĩa onani Ngai andeithia nĩkuo ngũkorwo ngiuma na nĩ tũgakorwo kuo rũciũ nĩ tondũ wa cai wa mwana wake tondũ mwana atorania rĩ to nginya tũthikũngũĩre ũhotani yes thank you so much gũtiriha tũgũgĩtiriha na kamweke ono gakuro rĩngĩ nigetha ukorwo gĩtũtwara mbere ya Ngai na mahoya yes nigetha rĩu tũkiumagare tondũ ndagĩka citũ nĩcio nĩ ciathira thank you so much nitanariganĩrwo ngeithie my husband Mr. Kamau harĩa hothe arĩa geithĩke na Ngai aromũrathima nĩ tondũ nĩ aheaga chance ya gũka gũkũ ũguo Ngai aromũrathima mũno reke tũhoe mũthamaki mwega na mũtugi nĩ twagũcokeria ngatho nĩ twagũtĩa nĩ twakũnenehia Jehova Ngai we wĩihũrĩtwo nĩ hinya na ũhoti Mwathani nĩ twagua nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũtũmĩra Mwathani ũkinyia ndũmĩrĩri yaku Jehova atĩ nĩ ũrabatara tũtĩa aciari aitũ Mwathani nĩ tondũ nĩ ũmatuĩte ngai cia kerĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ nĩ maragia irathimo tũkarathimĩka Mwathani na nĩ ũndũ ũcio Ngai nĩ twakũhoya ũtũhe kwĩnyihia rungu rwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩgetha tũgũkenagie nawe ũtũrathime na njĩra iria Ngai ugaga wahingũra mũrango gũtirĩ mũndũ ũngĩhinga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twacokia ngatho nĩ mũndũ wothe watũthikĩrĩria twacokia ngatho nĩ mũndũ wothe ona gũkorwo
gukorwo agikinyirwo ni uhoro uyu thiini wa ritwa ria Jesu miturira itoro migarura nigetha ndikarimeine ogwe rari Jehova Ngai ende tugaruruke tugucokerere nawe Ngai uthi na mbere gutwika wega twacokia ngatho ni ceceni ya mwenjoyo tukahoya uthi na mbere kumiaramia kumitheremia ona kumika maundu mega Dani wa Kamau Jehova orothi na mbere ukimwaramagia no kumutharamagia Jehova ogwatata ngathi aria giothe mwathani wa Isiraeli Jehova tugacokia ngatho ni tondu wa nginyagia director mwathani ni turamenya Jehova Ngai mabataro no maingi nigetha studio no ethie na mbere no Jehova ugaga ni uheanaga fedha na dhahabu uromumbirira ciothe thiini wa Jesu twakuhoya Ngai uthi na mbere gwika wega uthi na mbere kuhonokia bururi witu aciario na gwata ciana thiini wa ritwa ria Jesu mwathani ni twanyiha maguru-ini maku Ngai tugikuhoya we wonekane ithue twagwo na ni wega-ini waku na wa muruguo Jesu twahoya na twacokia ngatho amen amen yes ndogo rathimo muno Wanjiru wa Kamau na ku Wanjira uguthie ni makinyirie ngeithi amen na uge congratulations Shamoja FM. Thank you so much. In fact ni cai wo hiki. Gwane mathomo. Tia graduation already ni twekete. Ni kunengera mundu kwa mundu. Aya. Ona cino no tugire bado na ho. Congratulations. Kurwa bara ya wethi na gutoria atakire muthako. Shebe ikinye. Yes. Na honi game muthenya wa rucio. JCC. Yes. Wakinya ngeithi. Kwe bishop. Yes. Nago muthenya wa mwambiririo Monday ni holiday. Ni holiday. Oguo mugacoka Jumatano. Tugacoka Wednesday. Aya. We have a long holiday. Long holiday. Ari kithano. Aya wakinya cia ni Baud Academy. Amen. Tugacemania roregi guku kwa Moja FM muthenya wa Saturday Ngai atukinyaniria. Yes. Na gwendithirie kiumia kiega. Kiholetwo ni rathimo cia Ngai. Thank you so much. I'm humbled. Thank you so much. Yes. Na kugoko tukauga utire kuma kwa Mwenjoyo FM 94.8 mushi wa thayo na mwihoko na nemafio ni mushi wa thayo na muthikiriria wakwa ni twakwa twikunegereria mwihoko wa gwitura uhoro wigi maini na kugia na discipline ya kirathi kigoro ndumwe na kunyitithania na uhoro nginya wa gitio maundu macio mothe nigetha we mwana na we muciari muturire ugakorwo mwega muno tutwakirwo gutire hindu gitigithukania mwana na muciari othe mepa mode gikabu kimwe riu ciakihande wega thaa 11 muretagwo Ngigi Muthemu Mwega ari yuka uguo tondu tabarira ya Mwenjoyo Express na nigicakihande wega thaa 2 nginya hari getha-ini gya thaa 3 ntore internet ndungata ya Ngai no Bishop Meshek wa Faith Victory akorwo tunegereria kiugo ukinikiriria muthenya wa Saturday ngi muthenya wa rucio ciande wega thina cara nginya thaa 3 director Pastor Moses Gunjiri ni gakorwo kuguo tondu tabarira ya kwarahura maroho twacemania nawe ringi muthenya wa mwambiririo Monday thiini wa tabarira ya guthoitha getabariri commander officer Valentin Dan wa Kamono hemurura gunyaka njira we utulie kuma na ale kickoff we thiri atia ni kuma nayo na yuma gatagate ga kilafu kia Newcastle United Dodoma na Liverpool na thesho kwa dakika 70 na ithathatũ yes na thesho kwa Liverpool makire na bao muhatana macokio bao fugiro dakika 19 ni muthaki wetagwo Naby Keita dakika icio tigara ta 14 ri ketuthi tukainekiririe mwena uria gitukimenya maumirira makorwo makihana ate ni Jemu Ndetogo Maina wa Ndunduri no gitara kunyira muhuko hwaine mwega mathaa ukimenyithio niwe muthikiriria